Gaja mwiroreri wa Inoro TV nĩ thaa 3 cia hwaĩ-inĩ na nĩ tarĩki 31 mũthenya wa mũthia wa mweri wa Januari mwaka wa 2025 na ngakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkĩririkana nĩtũkoragwo na ndereti o mũthenya wa Friday na nĩ ũrakĩiguire atongoria mũthenya wa ira makiuga mũtaratara wa SHA ndũraruta wĩra ũhoro wĩgiĩ wa kũgũa kwa mĩtambo. Nĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ thĩinĩ wa studio, nĩ ndagĩtarĩ wa Shira Mũrage, nĩwe tũgũkorwo tũrĩ nake na nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake maũndũ maya makĩrĩ mothe na maũndũ marĩa marahutia sekta ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ mũno makĩria ateti rĩu makĩyumĩria na kuga atĩ mũbango ũyũ nĩma ndũrakĩruta wĩra. Ndakũgeithia ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro ma Inoro thaa 3 no mbere ndaya Inoro thaa 3. These people being abducted, if they are suspected of even committing the worst crime, murder or terrorism, though they should be brought to court and charged. They should not be held incommunicado. Atongoria na ateteri ihoto cia mũingĩ gũkĩrĩra thirikari nĩ kũigucia gũtuithania kĩrĩga kĩa ũnyitani wa mĩgwate. We cannot and we must not allow such a situation to persist any longer. The Constitution is clear. Governance must be continuous. Institutions must function effectively. And the rights of Kenyans must not be held hostage by uncertainty or unnecessary delays. So it is crucial to ensure a timely and efficient execution with efforts to shorten the timeline where possible. Kamĩtĩ ya gũthura makomĩunda wa Onjorai. Ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ no kĩririkane atĩ Liz Wangari nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Niĩ na niĩ njĩtagwo Gĩcimũ Joseph, no kĩririkane no ũkorwo kĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte ũtwĩre bũrũri mũno makĩria sekta ya ũgima wa mwĩrĩ ũrona ũthiĩte atĩa. Wambĩrĩirie na Facebook ya Inoro TV Kenya, kũrĩa kwa X, kũrĩa kwa Instagram na ningĩ namba itũ ya Ethemethi. Rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ Minister wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi na ciugo nditũ rĩu nĩ akũmithĩtie ũnyitani wa mĩgwate na oho kwendekithia kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya gwethera kĩhonia thĩna ũyũ. Mwena-inĩ wake mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte atĩ kũngĩkinyanĩra atĩ mũndũ nĩ ahĩtia abatiĩ gũcirithio kĩwatho no ti kũherithio nja wa watho kana hihi kũrutwo muoyo. Mĩario ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula. Maya mokĩte o rĩrĩ ningĩ mĩĩrĩ ya anake erĩ harĩa na arĩa manyitirwo mĩgwate mwena wa Mlolongo Dithemba hĩtũku ĩronekire gũkũ erĩ matarĩ maramenyeka kũrĩa marĩ na Gĩtonga wa Wambui no ratwambĩrĩria na riboti ĩno. Minister wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi orĩtie thirikari kũrũgamia mĩhang'o yothe na kwerekeria mahinya mayo harĩ kũnina ciĩko cia ũnyitani mĩgwate na oho kũmba komishoni ya mwanya ya gũthũrima na gũcokia ciũria iria ithiũrũrũkĩirie ciĩko ici. You sit somewhere claiming that we are discussing matters about the economy of this country. Economy for who? If we are killing them, abducting and killing the young ones, so who are you doing the economy for? This must be something that we must take to the next level, where we must involve in a commission of inquiry, which must include people from all sectors. Makiaria marĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya Nairobi, Muturi hamwe na atongoria na ateteria ihoto cia ũmũndũ nĩ morotete thirikari makĩũrania kũrathire atĩa mĩrĩ ya anake erĩ harĩa na arĩa maranyitĩtwo mĩgwate mwena wa Mlolongo Dithemba hĩtũku ĩronekire o rĩrĩa mũnene wa borithi Douglas Kanja na wa DCI Amin Mohamed marathĩtwo mekinye igoti-inĩ na gũtarĩria kũrĩa anake aya marĩ. In court, that's the time a message came that Justice's body is here, and when we came here we found the way the bodies which were unidentified were following each other. Cannot be told that the police do not know. Our police is known to be one of the most efficient in this region. Nake speaker wa bunge ya gĩbũrũri Moses Wetangula arenda thirikari ĩthuthurie ciĩko icio cia magigi na ageria andũ ngero matacũkĩrio makinya. Office of DCI, the office of DPP,
and internal security organs to investigate thoroughly and come to the root cause of who is kidnapping people and later they are found dead. Mwena-ini wake mucirithania munene Martha Koome ni akomithetie ciiko ici akiuga bururi wa Kenya wathagwo na watho na kihoto na kungikinyaniria mundu ni ahitia abatie gucirithio na watho. We have the Constitution, we have other statutes, the Penal Code, the Criminal Procedure Code, which define every crime. So these people being abducted, if they are suspected, they should be brought to court and charged. Family cia anake eri Stephen Kavingu na Karani Mwema ithiete ona mbere na kugirika guku makienda kuona endwa ao gutekumakania mari muoyo kana ni akuo. Handu-ini ha Inooro TV njetago Gitonga wa Wambui. No urugari uria ugikoretwo githie na mbere wa unyitani wa migwate kuri makeria mbeu njethi kuma mwaka muhituku. Nelson Makanda riu niwe uthuritwo gutuika muikariri giti wa kamiti ya gwetha makomishona a IEBC agithurwo thutha wa amemba angi eri kwihitithio umuthi ni mucirithania munene Martha Koome uria ugite ati gukorwo bururi utari na makomishona a ithurano wa IEBC nginyagia riu ni mugaro wa watho. Makanda nowe urari muikariri giti wa kamiti iria ningi yombitwo ni President William Ruto no igitetio muno ni mung'ethaniro wa Azimio. Ikuwa Wamboshi na makiria. Muthia kamiti ya gwetha makomishona eru a komishoni ya IEBC nirikitie kwihitithio yothe thutha wa amemba angi eri kwihitithio umuthi na riu guturanira na amemba mugwanja aria mehitithirio kiambiriria-ini gia kiumia giki. I Fatuma Saman. I Caroline Kituku. Akiaria igongona-ini ria kwihitithia eri acio mucirithania munene Martha Koome augite gucerithirio gwa komishoni ino ni guceritheirie wira muingi wa komishoni iyo ari hamwe na ugai wa mihaka gatagati-ini ka mangi. Because vital functions such as boundary delimitation, voter registration and by-elections have been stalled. Even more concerning is the absence of a duly constituted commission has denied some constituencies and wards their fundamental right to representation. Oho Koome akiuga gukorwo komishoni ino itombitwo umuthi uyu ni wagarari wa ihoto cia Kenya undu uria utagiriire kuheo kanya guthegea makiria. We cannot and we must not allow such a situation to persist any longer. The Constitution is clear. Governance must be continuous. Institutions must function effectively. Nakio gikundi kia huraniri ihoto cia umundu gia Uchaguzi Platform nikiuritie kamiti iria yamuritwo niguo gutabania mihango ya kumba kamiti ya IEBC gwika mituki o ta uria kungihoteka. Crucial to ensure a timely and efficient execution with efforts to shorten the timeline where possible. And that is something that I think Kenyans will be very happy about if the select panel, if they can be able to do their job within the shortest time possible, but do a thorough job. There have been cases of corruption which continue to persist, which have been reported in this process where people are trying to replace their lost IDs. There have also been challenges which have been noted, particularly in the very laborious security vetting that is sometimes undertaken when those residing in border counties. Gukiri uguo Nelson Makanda ni amuritwo ta muikariri giti wa kamiti ino ya gwethana na komishona ya IEBC. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Ikuwa Wamboshi. Tigatigana na mathina ma IEBC, munini wa President Professor Kithure Kindiki riu nierite uria urari giturwa-ini kiu Rigathi wa Gachagua ati thirikari ndiri na ihinda o riothe ria gwikuruhania na uteti guku bururi-ini, akiuga ati ihinda riri ni kurutira mararutira a Kenya wira. Kindiki uria uthurimite waki wa barabara mwena wa Kieni ya ithwiro aningi kuruguria utambia wa thitima Kieni ya irathiro kaunti-ini ya Nyeri, arauga ati ni ihinda thirikari riu igukorwo igikinyaniria tabarira ciothe cia uthii wa na mbere na une thutha wa utonga wa bururi kugacira.
Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri nĩkĩo kĩnyitĩte ũgeni mũnini wa President Professor Kithure Kindiki icera-inĩ rĩa kĩwĩra rĩrĩa rĩonetwo tarĩ rĩa kũgeria kuororohia ngoro cia aikari a kaunti ya Nyeri, kamũira President agenete gũkũ ica ikuhĩ na thutha wa Rigathi Gachagua ũrĩa nĩ mũikari wa kaunti ĩno kũhagũrwo. Nĩ gũkũ Kindiki okĩrĩire Gachagua nĩ kĩrĩa augĩte akoretwo agĩakĩrĩria ũteti gĩtero-inĩ kĩa gatagatĩ handũ ha kũreka thirikari ĩrute wĩra, ikinya rĩrĩa rĩroneka tarĩ rĩa thirikari gũtwarĩra Gachagua thiota wa kĩũteti o mũromo-inĩ gwake. Kwa sasa hivi serikali inajihusisha katika mambo ya kutatua mashida ya wananchi. Rais na wale wote tunafanya kazi katika hii serikali hatuna nafasi ya ugomvi, ya fitina, ya vita. Kindiki ũrĩa ũgwetete tabarĩra cia barabara cia mũigana wa ciringi bilioni 17 iria irakwo Nyeri, waki wa iganda nini, ũndũ ũmwe na ũtambia wa thitima ta imwe cia tabarĩra iria thirikari ĩrakinyanĩria kaunti-inĩ ĩno. Ona thengia wa kũhaũrwo kwa Gachagua arauga ihinda rĩa ũteti nĩ rĩrĩkinya. It is irresponsible for us to engage in politics now, because if we engage in politics now, the people will suffer because service delivery is going to be disrupted. Nĩ rita rĩa mbere kuma kũhagũrwo kwa Gachagua mũtongoria wa gĩkĩro kĩu kĩa ũtongoria wa bũrũri gũkinyithia magũrũ Nyeri, na no mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ĩno Rahab Mukami, mũmbunge wa Nyeri taũni Duncan Mathenge na mũmbunge wa Kieni mekumagarĩtie Kindiki. Rĩrĩa ndaiguĩte tũcereirwo nĩ mũndũ Kieni nĩ mũthuri wa twetire ngogo harĩa Hon Resort tũgĩthiĩ tũkĩine ndaci gũgĩkĩra no mũthĩ ũyũ oka kũrehe maendeleo mchana kila mtu akiona. Kindiki akĩranĩra kũrĩka gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irakwamĩte gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ na gũtirĩ kona yothe ya bũrũri gũtigwo na thutha ũthii-inĩ wa na mbere. Tunataka tuhakikishe hii miaka imebaki kidogo, tumesukuma mabarabara, tumesukuma maji, tumesukuma stima, tumesukuma ajira ya vijana wetu ili nchi yetu iwe mahali pazuri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma watu ka Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Tuthie na mbere na thikũ nini kuma ene shares a mũgũnda wa Rari wa Nyakenyua ũrĩa mwena wa Gilgil kũhũndũrwo o rĩrĩ matharathiĩte kwĩgwatĩra igai rĩao. Rĩu nĩ maroria thirikari ũkorwo ĩkĩmahe ũgitĩri na kũrutũrũra arĩa megwatĩire mũgũnda ũcio. Kũringana nao nĩ marecirĩria atĩ kũrĩ na njama nene ya kũmatunya mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ wa makĩria ma ĩka 8,000 ta ũrĩa Charles Gĩkunga aratũtarĩria. Ota ciana cia Isiraeli mĩaka 40 werũ-inĩ, ene shares a mũgũnda wa Rari Nyakenyua matirĩ megwatĩra igai rĩao rĩa mũgũnda ũrĩa ũrĩ Oronjorai, Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Kwene methere kuria megũthiĩ matweherere mũgũnda witũ gĩkeno gitũ gĩcoke to tũrĩ amaku mũno nĩ ũndũ wa gũcokithio andũ akũrũ anyinyi tũgatinda tũhũteire Girigiri twetereirie gũtonya mũgũnda na thigari gĩtũmwo ikĩgiria tũtonye. Kwenda gĩtũmi tondũ acio marĩmaga magĩrĩire gũtũrĩha kũrĩma mĩgũnda itũ mwaka vote marĩmaga na ithuĩ twĩna thĩna. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ene shares aya James Kahea, rĩu mehokete thirikari nĩ kũmateithia kweheria arĩa megwatĩire mũgũnda ũyũ na kũmagirĩrĩria kũingĩra nĩguo magaĩrwo o mũndũ igai rĩake. Witũ andũ aya no makũreme kweri atumia kĩgirĩko kĩao rĩ gĩgũthiĩ nginya rĩ tucokerie ambunge arĩa maranyitanire maraiga nĩ tũgũkorwo na ũigĩrĩrĩ nĩ tũgũkorwo na mũcemanio wa naihenya nĩguo tuone atumia aya na athuri arĩa akũrũ nĩ mona mũgũnda wao naihenya. Alafu tũrie thirikari ona twetereire mũcemanio ũcio ũgakorwo mweri 12 ũtongoretio nĩ mũmbunge witũ Bwana Kahangara ikorwo igi provide security tukiarĩrĩria maũndũ marĩa ũrĩa gũgũthiĩ tukaingĩria andũ aitũ rĩ. Government surveyors me on the ground ready and stand by. Thirikari ĩteithĩrĩrie mathiĩ na mbere na wĩra tondũ wĩra wa thirikari ndũkĩagĩrĩirwo kũrũgama ĩhote kũdeal na katero icio. Ene shares aya maihũrĩtwo nĩ mĩtangĩko no matirĩ marakua ngoro ona thutha wa kũhũndũrwo mathiĩte gũtabania mũcemanio wao wa mwaka kuo no makĩgirĩrĩrio nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũgitĩri. Mũnene witũ, president witũ, mwana witũ
tuteithie twaguthaitha tuteithie na igwetha citu Ngai tukirira ni undu wa migunda eno na tuturite twagatire turi andu anyinyi turi ahiki na riu tutiri handu tukiri tukuria atiriri na wendo munene rekai tuthie ciana ikarime onogo ni twagite hinya. Leu marahoya minista wa ugitiri wa thiini wa bururi Kipchumba Murkomen na muruna wake wa migunda Alice Wahome manyitanire na mamateithie niguo gukinyaniria watho wa igoti uria watuire mugunda uyu wa eka 8,000 ni wao na makiheo title deed yaguo niguo magaikarage kuo. These people we are talking and saying they are cartel, unfortunately they are within the county government. So we are going there to ask for security to the same people who are there and they are willing to fight us at whatever cost. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Akorwo acio mangiona kihoto kiao ni gio gikeno ona gitu. Family na arata a Joseph Ng'ang'a riu ni marurunganite nginyagia wabici nene cia DCI guku Nairobi magitetia kura kwa mwana wao uria mathingiriirie ati ahereire duka-ini ya kwendia ite ya Modern Furnitures kure mwena wa Ruiru. No na gukiri uguo borithi marauga ati uthuthuria wao uramonia matigari ma mwaki ucio ni kuonekire mahindi ende mari magui no ti ma mundu. Family yo riu ikiuria uthuthuria makiria ukorwo ugitafanio wa Karura wa Nyutu na wina ndeto eno. Uyu ni Esther Wambui, mami wa Joseph Ng'ang'a, uri urakorwo agiethwo ni family yake o kuma riria mutino wa mwaki watuthukire duka-ini ya kwendia ite ya Modern Pacific Furnitures Ruiru. Alipotea Disemba na siku hii hakumpata. Nataka haki yake nichukue nipeleke pahali nimempata. Ari hamwe na arurungani aria mekinyĩtie wabici nene cia rũhonge rwa ũtuĩria DCI. Walisema baadaye kuna kitu waliona inakaa umbwa. Swali yetu ni hii umbwa waliweza kujua aje hii ni umbwa? Walienda labu gani watupeleke huko? Na wakienda huku labu walienda na nani wa familia ndo wajue ni umbwa? Family yake thingiriirie Ng'ang'a ahereire wira-ini na ati mwiri wake ni kuhithwo wahithirwo. Wamefanya kila kitu wanafanya, lakini report ndio bado tunagoja so that tukue na uhakika Jose ako wapi. Jose alishomekea ndani, Jose ako nje, tujue tu Jose ako wapi. Hivyo ndivyo tunaweza sema sahi, lakini hatuko na uhakika. Hatuwezi huwa mtu labda ako hai. Saa hii tunaweza sema ama familia iseme labda kulifanyika hivi inafishwa alafu atokee, ama saa hii tuseme alienda alafu atokee. Maafitha a borithi a ceceni ya Ruiru maugite thuthuria no urathi na mbere. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Karura wa Nyutu. Na riboti iratukania nginya nie muthomi ni undu wa uria egikihana. Sabe tuikirie ikereka ria mbere ria mohoro ma Inoro thaa 3 ndugathie kuraihu ndiracokereria tuthie na mbere na mohoro maitu no kiririkane da tukirio na ndereti hau kabere kwa ndagika eno kuria marigiti. Tugicokereria igongona ria gucakaya kanja wa Ruru gutafanio andu a nyumba na arata makimugathiriria maundu-ini ngurani. Oya kanya gaka twina special offers ari Gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Tuhurira thimu 0746 66 7456 kana utusherere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Brother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani ya narada imedalia pesa? Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro?
after story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Wina mubango riko wa mwana waku thutha wa kurikia kigeranio gia KCSE murehe Aberdare Technical College tumuthomithie kothi cia diploma na certificate. Twina kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, computer studies, media studies, electrical and solar installation, building and construction, plumbing, business and accounts na driving. Nitukoragwo na mutaratara wa kuriha fithi kahora kahora ukiriha ciringi 3,999 o mweri. Turimita 300 kuma Karati na barabara-ini ya guthie Nairobi. Thimo ni 0726 507 444. Aberdare Technical College, turning learners to entrepreneurs. Muthenya wa mwambĩrĩrio tarĩki 3 wa Februari mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ. Makenyita ũgeni Fred Kahũra kuma Golden Dreamland and Properties Limited. Ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Weharĩrie kũigua mũgithi wa kũinĩkĩrĩria kiumia ũgĩtelefone Joy wa Macharia na DJ Mac George tũgĩkũrehera aini ngũthi na nyĩmbo mwaki cia mũgithi. Mugithi Night Show thĩinĩ wa mũtambo wa Inoro TV na Inoro FM thaa 4:30 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 tũgĩkũrehera mwago ũtangĩtigithia. Imwe kwa imwe thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na View sasa. Ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ ũtarĩ wona. See you on Friday. See ya. Mugithi Night Show weekend ya kuyajagia haha. Tũcokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ nginyagia njĩra-inĩ citũ cia kwaranĩria mohoro ma thaa 3. Igongona rĩa mahoya ma gũcakaya na kũririkana mũtũrĩre wa mũtigairĩ Kanja wa Rũrũ rĩu rĩtabanĩtio kanitha-inĩ wa Ridgeways Baptist na kũrĩa andũ a bamĩrĩ yake arata mamũganĩte ta mũndũ ũrarĩ na ngoro nene, mwendi wa andũ na mũkenio ũndũ ũmwe na mũheani. President wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta na ũrĩa ũrarĩ ũrata wake wa hakuhĩ nĩ ũmwe wa arĩa manyitanĩire na kũgathĩrĩria itemi rĩa bata rĩrĩa Kanja anyitire mũtũrĩre-inĩ wao oro ũndũ ũmwe na thiriti yao ya makĩria ma mĩaka 40. Wangũi wa Mwangi nĩ ũmwe thĩinĩ wa igongona rĩrĩ na harĩria riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa Ridgeways Baptist mũthenya wa Jumaa, andũ a nyũmba na arata a mũtigairĩ Kanja wa Rũrũ ũrĩa wakuire tarĩki 23 Januari magomanĩte igongona-inĩ rĩa mahoya ma kũririkana mũtũrĩre wake. Uturo wake wa miaka 67 ari mwana wa kerĩ wa mũtigairĩ wa Rũrũ Kanja ũcoretwo na ciugo iria muonanĩte ta mwana wa mwanya harĩ arĩa maraciaranĩirwo nao arĩ nĩ hamwe na Wachira wa Rũrũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Royal Media Services. Kanja was never one to be confined to a single path. His entrepreneurial ventures extended into Flow Plant Limited, specializing in high pressure industrial cleaning, and Tinga Tuni, a logistics and transport company. Even media piqued his interest. He served as general manager of STV and was chairman of the Media Owners Association, and later a key figure at Media Max. No ciugo cia mutumia wake Neri na ciana ciake Jerry na Waruru nicio itarĩirie na kinyi warie wa ngoro na wendo wake wa mwanya kũrĩ arĩa ahakuhĩ nake na arĩa arekereire gĩkeno kĩao nginyagia thikũ ciake cia mũthia. We've lost a gentleman who was a melody for me. A man who turned life into a song, a joke, a connection. He was a husband who loved fiercely and a father who cared deeply. As I started my family, your support meant the world to me and Carol. Seeing the joy, love, and pride as you held your
daughter, Nyanjao, is a moment my family shall cherish forever. We had some good times and we had some not so good times. There are many questions still left unanswered, but I guess it was meant to be. He always used to call me darling, so before I'd go to bed or go to school, you'd hear he call me. But something I've realized that myself is that it takes a man to be a father, but it takes a special man to be a dad. And Kanja Ororo was my dad, and I was his me darling, his best friend. Ni uhoro wikiritwo ira ni muru wa nyina wa Shira Waruru agitariria ona thengia wake kurwara mweri-ini wa Dithemba acagurire kwaga kwiciria na agikirira ukinyaniria wa mucemanio wa family thiguku-ini ya Christmas. He seemed to be on a mission to make everyone around him happy. Kanja was especially big on family, constantly checking on everybody and finding every excuse to host us at his Ridgeways home. Ashoka thibitari uthuthuria wekwo wonekire ari na thina wa ini na family yake igitua athie India akarigitirwo kuo. No na thengia wake gukorwo ni eritwo ni ndagitari ari na kansa ya kurite ndari mundu werire o nginya rĩrĩa riboti ya madagitari India yahithuririe. It is said that men believe that they are expected to be strong, always in control, never showing weakness, and would rather suffer in silence. That is why there's a very popular saying in Kenya, mwanaume ni kujikaza. And that's what Kanja did. Kanja alijikaza. And he didn't need to. He should have opened up. Murata wake wa hakuhi Gari Maheu uria mamenyanire nake mari kirathi gia keri thukuru-ini wa Thogoto na ria mathomire hamwe nginyagia A-levels thukuru-ini wa Renana nake agitamburukia uturo wao hamwe wa miaka 60. We soon found out that we were very similar in many ways. We loved to have fun. We were mischievous, naughty, daring, spontaneous. We would literally do anything for a good laugh. The punishment in the school for light offenders was no orange juice for a week. And the maximum sentence was no juice, no cocoa, and no supper. Kanja and I were permanently on maximum punishment. Kanja was the first to build a lovely home, and he called it Kwanyina Wajeri. He also built a man cave and called it Tiririka because he enjoyed the sound of the Ruaka River so much. Every Friday, I come from Dondori and Ruth Kanja used to call me, Weha, where are you? I say, fly over, or wherever, and he would then say, tell me when to get to Dedero so I can light the jiko. I have a very nice steak I found, and I know you like it. Kanja arari na kiheo kia mwanya gia gutuma urata na kuurimira mbica iria icoretwo wega ni president wa kana Uhuru wa Kenyatta uria mamenyanire nake miaka-ini ya 80 mari bururi-ini wa America. We are here today to both mourn but celebrate a man who was a dear and close friend. As you've heard, he had a nickname for everybody. Me, I was always, Baba, how are you doing? Like any of these memes, munaziita nini hizi nazunguka. The one that showed me in the worst light, you can guarantee Kanja would forward me. Munini wa chairman wa Royal Media Services Gathoni Macharia ni atongoretie kambuni ino gucakaya hamwe na Wachira Waruru kuhitukira ndumiriri iria iheanitwo ni murugamiriri munene wa ruhonge rwa mohoro Linus Kaikai. You smile and the world around you shall also smile. I think that's the biggest lesson. This was a happy chap. He lived happily to the last day. I believe even in the moment of pain, his smile took care of it. Mutigaire Kanja Waruru ataririo ta mundu urari ngoro nene mutugi na mwiheani kuri andu a family yake na arata ake na uria itamiri yake miturire-ini yao itangiriganira. Mutigaire agathikwo rucio kwao Chaka county-ini ya Nyeri. Ngiribotera Inooro TV kuma kanitha-ini wa Ridgeways Baptist, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Tugagithie na mbere kuhe family yo hinya tondu ni amwe aitu guko kwa Royal Media.
Murigo wa gukinyeria urigitani wa mirimu iria etangitungatirwo guku bururi-ini no thiete na mbere na kuiga a Kenya aingi hatikaine no ni kumana na ngarama ya marihi maria matarathingicirwo kuigana wega ni kandi ya marihi iria turahuthira thiko ici ya SHA. Arwaru marauga ati matirarara na thayo na magomeirwo ane thina munene hingo iria maretha urigitani uyu na mbeca iria cirabatarania citiraigana ona mambia gwetherera ingi ona cio citiraigana. Boni wa Thuku ari na riboti ino na njira ndaya. Ine ria kiago gicigo-ini kia ubunge kia Dia kaunti-ini ya Kirinyaga family ya Dennis Muriithi matigitwo mari na kiagago kia uria magikana niguo mwana wa thia karigitwo nja wa bururi kuona ati murimu uria arwarite ndungirigitwo guku bururi-ini. Conducted a genetic test iria current ginya guku bururi-ini ibidaga ugatuma test yo bururi cia nanja. After that result ciatikire allowed 1 month 1 week ikiuma, and that's where twacoka kiriniki ni watwirire the condition area ina mwana ni about the genetics. Nona thenge wa gukorwo na mwihoko na mutaratara mweru wa urigiti wa SHA marauga ati kiria kinene mangirihirwo ni 500,000 ithukira riria rironeka tari itata murigo-ini wa milioni 8 iria ikoretwo igitio. So application twekete NHIF before SHA roll over for the overseas. NHIF ya offer kuriha 300,000 no with SHA business tabulation here for the overseas there marakita bill ya up ginya 300,000 na riu ukionaga with the insurance ya thirikari kirera tu offer na bill ira twina haria ukona bado turona fatocio wa mwana thondeko na ginya support ya well wishers nigetha tuone health ya mwana uyu ni atuika restored. Marauga ati kuona ati murimu wa Fanconi anemia wamenyekire mwana wa wari wa miaka 3 na kuria makoretwo maingirite thibitari-ini ngurani kuria mwana wa akoretwo akirigitwo mirimu iria tario kwa ihinda ria mwaka umwe. Murimu uyu witagwo Fanconi anemia ri ti murimu common na so riria wera andu ati mwana ni nose bleedaga kana akaruta thakame na maniuru kana na kanua kana rimwe na mato moyaga murimu uyu tari murimu wa cancer, that is leukemia, tondu icio nicio signs. No ru ni ukigeria ku explainira mundu ati ino ti cancer ino ti leukemia ni hakoragwo hari undu muritu muno gu convince mundu. Ona thutha wa murimu kumenyeka riu thabari iria ikoretwo ho ni ya gutigirira ati murimu no warigitwo kaimana indi kihonia kia murimu kirarituhio ni marihi ma kurigita nginya nja wa bururi. Turonire overseas treatment treatment iria andu mathiaga nanja no ikave 500,000 no kuringana na bill iria iriho ya 12.5 million SHA ndingihota gutukavira treatment iyo na koguo no appeal for any financial assistance, any donation nigetha mwana hote gukorwo akireceive the treatment. Arwaru aria maramukira urigiti nja wa bururi makoretwo makiuria thirikari ya batiri ikiro cia marihi maya na niguo kumaguna muingi wa matitigaga mirigo na biro nene cia thibitari. Handu-ini ha Inooro TV kuma Dia kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Riboti ya Boni wa Thuku ni gututwara thiini wa ikereka ria keri ria guikiria guku kwa Inooro thaa 3 ndugathie kuraihuthie na mbere na kunyandikira thiini wa njira citu ciothe no ni turacokereria. Tugicokereria kina ekogagia muingi wa mutomo na iceweri gatundu ya muhuro. Oya kanya gaka twina special offers hari Gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Tuhurire thimu 0746667456 kana utusherere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn.
Now usisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Top Gear Lounge Kenya. Oh yes, thutha wa kwihotanira ngerenwa imwe igere izatu riu mwaka uyu mweru ni twihariirie gutigirira ati we niwe gwatira broti guku Top Gear na mathogora ri tuthiite na mbere na gutinangia. Twina migunda juja iria turakwenderia 550 na 895,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, Fast Floor kana tuhorere thimo namba 0708 300 999. Top Gear ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kai, abui, ukaone TV-ne kundu kwi hahama no uria gwi guthaka guku ni kupuragia kuretwo kithioko barabara-ini ya Thika Garissa Highway inema kwina ki Fahari Homes mena buroti ya abui kai utendaga kwigwatira handu haku maisha-ini maku mothe ona tungiaga kugura twakeri no tugure turime kana tuige hau twetereire gatuteithia baadaye ni kundu kuraikarwo rindi kwina mahi na thitima na tamaka taito ciirindi tine thogora naguo kwagira thoma namba 0704 000 111 na ofisi yao hau iguru wa Naivas ya Kamakis. Tahura na mbeo unengere njarie nao. Hello, uyu ni Pragia. Pragia, tugutaithia atia? Ona twi haha nja. Oh. Umuthi u Kenya kiharo ngithi haria KICC iguru uhaice urie a Kenya ndeguithie kana ndikeyuithie 80% kana 90% maiko magikwira haruka mundu ucio agereirwo ni kuoywo akarumirirwo akaririo wega. Tunaka tuna a form of registration ya gutikirira mundu onde arenda gukua enda because of health, old age, as other issues etikiria kolera kindu gitavo assisted suicide. Twacokereria na gikeno giakwa no tuthiite na mbere uria kwagiriire hwaini wa muthenya wa umuthi. Ndomereri ni ndrona ni nyingi ciegemaine na mutaratara wa urigitani. Thirikari riu ni uritio gukorwo giteithia ene iganda kunyihanyihia thogora wa guthondeka indo guku bururi-ini nigetha kuhura njeki iganda ici na gukuria wonjoria wa bururi wa Kenya. Niritana rikitio ni murugamiriri munene wa kambuni ya guthondeka mabati ya Mabati Rolling Mills uria wekene ta Dipti Mohane hingo ya kuruguria duka njeru ya Maisha Rolling Mabati kuria mwena wa Kamakis guku ni Ruiru kaunti-ini ya Kiambu. Moses Gige niwe wina riboti ino. So for Kenya manufacturer and to become a manufacturing hub and to succeed in manufacturing as a big time, you need to keep the cost of manufacturing lower. So to make the cost of the manufacturing lower, you need to not to tax the raw material, to give incentive to manufacturers, but tax the finished goods because you don't want imports. What you want is manufacturing here. Because once you manufacture here, you create jobs.
you create more taxes. Ngirora eneo eno ya kama kisiri andu ingine maraka na twina partners itona ni Mario Muthi na andu ni maraheo ngoro ni home loans makahota gwaka. Riu tura make sure Vision Walker it is a one stop solution. Creating employment already na tukihigura we have created employment on Vision no mwake korwo na mundu ni mo mwaka tukorwo na transport services ya kurehe mizigo kwa kumushie. Haya haria indo ici ciro imari factory haria nacio ciiko cia uhaguku wa ugitiri no cithiete na mbere na kugomera matura ma mutomo oro undu mwe na icaweri kuria Gatundu ya muhuro. Uici wa mahio uici ona nginya wa nduka ukirikana gwakiriria ona makiria riu aikari makiuga ati cigana ni ciigana na marabatara ugitiri kwa ndagika ino. Werwa Mwangi nawe na riboti ino. Kagwa ciko cia uici wa mahio mici na biashara ni guthiite na mbere na kwagithia aikari matura ma icaweri na mutomo Gatundu ya muhuro thayo. Aikari makiuga riu makoretwo magiikara na hahu nene ni undu wa ciko ici cia gutharikirwo mahinda kwa mahinda. Eunice Dairy to akiuga ati waganu uyu wihiriirie no kiriro kiao gitigana kuiguo. Ucio wambitie guku micini itu tukoretwo na anake maraya andu mikorofia makaiya nguku bebe cigikura uguo cigakohorwo marigo azin wameanza tu kwa mashamba magacoka makaiya nguku. Haya magacoka ni maiyaga nginya mburi magicithinjaga tutikio kuria itwaragwo na hizo complaints zote tumekuwa tu tukisema kwa tutire tuona mundu wa gututeithia no. Biashara yothe irahana te kwiyukiriria iroke kahato na mwene agatigwe konotete ya ica ikuhi ari kuyugwa kirabu hwayo wa ira aikari makiuga ati uici uyu ukoretwo gitafanio ni amwe ya aikari ta uria Margaret wa Mufu na Ruth Wanja maratariria. Oya neto biferwa security na kugena night patrols nigetha tugena na security. Ng'ombe ni tuthamitie, mburi ni tuthamitie, ona nguku tugaikara nacio nyumba ni tondu wa uria iraiguo. MCA wa wadi ya Ng'enda Joe Kigara akiuga ati ciiko ici cia uici wa mahinda kwa mahinda ni cicoketie aikari a mutomo na icaweri thutha kundu kunene. Na ni tuga thigari iria cia mutomo undu wa mbere gugikinya rucio rucini tukorwo na nderu no horo ucio tutiracirira kihoro wa gutinda tugicirira na ngwiciria ni twetikaniria. Ende kuringana na munini wa komishina Gatundu ya muhuro Rose Chege augite ni marikitie gutacokia makinya na mwikuirwo umwe wa ngero icio ni arikitie guikio ngono riri maabitha a DCI mathiete na mbere na gutafania uthuthuria aikari makiurio kwaga kuhithirira ekinai amu mari o muingiine. Tulikuwa na breaking kwa duka last week and this week na katika uchunguzi wetu tumekubaliana wakora na wezi wote wako hapa Mutomo. Wezi ni watoto wetu, wezi tunaishi nao hapa ndani. So tumekubaliana kwamba watatupatia majina, watashirikiana na sisi tukiendelea na uchunguzi mpaka tuwapate ni akina nani. Grifotra Inoro TV kuma Mutomo Gatundu ya muhuro ni njitagwo Wero wa Mwangi. Nake Beatrice Wangui kuma kuria mwena wa Eldoret niwe muhotani wa keri wa kihitahitano kia muthako wa Shabiki Vuka January na mari hamwe na Gloria Sakwa uria ni muhotani wa gatatu kuma kaunti-ini ya Bungoma. Eri aya mahotanite mundu ciringi 500,000 mbeca baribari ta uria muthoni wa Wanyeki aratwira. Are mothe wa muthia wa mweri wa Januari, Beatrice Wangui na Gloria Sakwa ni ahotani a ciringi 500,000 kihitahitano-ini gia Shabiki Vuka Januari giuthi-ini gia shabiki.com. Beatrice Wangui kuma Eldoret no rio rutaga wira wa biashara ni aremetwo ni kuhitha gikeno giake thutha wa kuhotana 500,000. Haritwa riakwa njitagwo Beatrice Wangui na ni mucindi wa Shabiki muthenya wa umuthi na nimefurahia sana. Na kuaga ngoragwo Eldoret na ndutaga wira wa biashara. Atumia ara tukoragwo na inywe ni ngumuria na inywe muthake gwa shabiki.com nigetha na inywe mutuike ahotani. Gloria Sakwa nake ni muhotani wa gatatu kuma kaunti ya Bungoma no rio rutaga wira wa kurima akiuga aronire uhotani wake thutha wa kuigirira o ciringi 50. Majina naitwa Gloria Sakwa, mkazi wa Bungoma. Nikiwa mkulima wa vitu ndogo ndogo. Niliona kwa TV, nikaona watu wakicheza wakisema wameshinda. Nikaamua na mimi tena nijaribu. Mani sana kufanya biashara. Kiwa nimepata hii pesa, nimejua sasa naenda kufanya biashara. Tani nifungue biashara
niendeleze. Sakwa ni atariria gikeno giake thutha wa kuhotana mbeca ici akioria aria matageretie kunyuguta neti amumaya kwigwatira uhotani. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Muthoni wa Wanyeki. Tugicokereria thirikari ya Kiambu kwanjia waki wa iharo inya kundu gutiganite kaunti-ini iyo. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tuhurire thimu 0746 667456 kana utucerere wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Korewe mwedi wa mathako tuigire mwekwe mwethini wa iharo cito na thirikari ya kaunti ya Kiambu riu ni ambikite waki wa iharo inya kundu gutiganite thiini wa kaunti no na iria ciirikanite cigwakwo na muigana wa ciringi nginenge ciringi milioni 630 atoria Werwa Mwangi aratutariria. Arijire moya korohora tarada cia mbeu njithi kaunti-ini ya Kiambu na gutigirira ni maraguneka nacio. Thirikari ya kaunti ya Kiambu riu ni ambikite mihango ya gwaka iharo inya kimwe ari gia Thika kiria kiratanywo kuhuthira muigana wa ciringi milioni 300. Kiharo giki kiratanywo kugacirithio na gwikirwo handu ha gwithambira niyo swimming pool, kiharo kia muthako wa ikabu, irima ria borehole na kundu kwa mashabiki guikara na kiriganagira mashabiki 10,000 kiarika. Osman Korar ni minister wa mathako Kiambu. At the moment we are doing 6 grounds. And one of them is the Gio Stadium in Limuru sub-county, Deya ward. And today we are doing leveling and compaction of the ground, which is almost 90% as from conversion from the engineer, of which we are expecting in the next 2 to 3 weeks. Probably next week is when the contractor is going to get back to site so that he can lay the asphalt off. Kiharo gia Kanjeru kiria kiri Kabete ya gutumira wakine wakio ciringi milioni 210 na gigukorwo no hoti wa kuiganira mashabiki 16,000. Hii ukuta yote ya stadium, mimi nikasema hii ukuta haiwezi kukua baraka kwa hii watu tutumie tu pesa kidogo. Ndio mnaona nimeanza hiyo mpango. Hiyo ukuta yote inajengwa na ndani ya ukuta tunaweka stall moja na tunaweka ingine ya juu. Na muangalie zile samples ziko pale. Yote inazunguka hii stadium. Hakuna kitu tutapoteza, ni ile stadium yetu tu, lakini hapa tutachukua watu zaidi ya watu 300. Wakiwa kiharo gia Thigio utanyitwo gutumira ciringi milioni 70 na kuria gigukorwo na kiharo kia mubira wa maguru na kundu kwa ateng'eri kuhanyukira. We want to be diverse, knowing that the population of young people is big, the job employment is becoming small, so we also want our young people to grow and sustain their livelihood in different areas. And all of it is through sports. Iharo ingi cigukorwo cigiakwo ni gia Kagwirari na gia Kirangari. Muoroto ari kwambararia taranda cia mathako kaunti-ini ya Kiambu niguo mbeu njithi mahote kuuneka na taranda ciao. Wira turarutirwo hano wa matangi ni turaigua tukenete muno twita yuthi tondu riria kiharo ria twathia mubira ni twagaga kuhuthira mihandarati no riria kiharo gia twikire gia kuhingwa na kingi ni turite tugacoka njohi-ini mihandarati indo icio citari njega. Ngiribotera Inooro TV mathako-ini ni njitagwo Werũ wa Mwangi. Hai, thegio muno makiria twakinya thiini wa kahinda karia ngugikwirite tugukorwo tukiingira emwe kwa mwe thiini wa ndereti tukiumia giki gukoretwo na maundu maingi muno makiria maria maragithie na mbere no ningi ukiririkane na mweri uyu urari mweri wa gutiriha murimo wa cervical cancer na ndena ndagitari thiini wa studio ni gukwirite tugugikorwo tukiaraniria nake nigetha tumenyithie haria mweri uyu turakinyire kuhana atia no mbere ndaya ndagitari tugeithie no gitwire watinda ati umuthi. Thank you muno ndatinda wega na ndetagwo Dr. Wachira Murage. Yes. Na nyumite kuria Laikipia West.
Kenaba kuni ku muciĩ gwitũ na no ngeithia andũ a gwitũ na nĩ njũĩ nĩ matũthikĩrĩirie mũno tondũ nĩ mendete Inooro na ndatinda wega ona cibũ wa Mbogo wa Kĩawara nĩ akũgeithia gwĩciria ĩrĩa ũraikipia twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ nĩ gũgĩtiriha tũrakĩũtiriha mbere ya tũingĩrĩte maũndũ marĩa magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere megiĩ SHA. Mweri ũyũ no tuge Safaricom thirikari nĩ yahũrana naguo, he maũndũ twakorwo tũgĩthoma mwĩta marĩgĩtarĩ, he maũndũ mwakorwo mũgĩkinyanĩria. Nĩ tũrutĩte wĩra mũno na nĩ twĩkĩte nginya awareness tondũ mũrimũ ũyũ wa cancer ũrĩa twaririe mweri ũkĩambĩrĩria tukauga nĩ mũrimũ andũ mangĩhota kwĩgirĩrĩria. Koguo rĩu twenda mandagĩtarĩ ona thirikari nĩ gũkoretwo na media campaigns, andũ nĩ mahetwo nginya offers mathiĩ thibitarĩ okorwo nĩ ithimi iria ciĩkagwo cia mũrimũ wa cancer mathiĩ meke, ona kũmwe kũraheanwo nginya free. Koguo thirikari na private sector andũ othe nĩ manyitanĩire, nginya NGOs, organizations, WHO na andũ othe nĩ manyitanĩire nĩguo magerie gũthomithia andũ tondũ kĩrĩa gĩkũbatara he mũrimũ wa cancer no kuoya ikinya rĩu rĩmwe gũthiĩ gũthimwo ona ũtarĩ na signs kana ũtekũigua ruo, o ũthiĩ wĩyũrie nĩ thimwo nĩguo kũngĩoneka kaũndũ gakagitĩrwo o kũrĩ o tene. Na nginya ona aciari ngwĩciria nĩ maranyita ndeto ĩno mũno makĩria ona niĩ ndĩramakira ngĩigua nginya tũirĩtu na twana tũnini tũbatiĩ kũrora maũndũ mamwe. Nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo na kwanja rĩu ciana nini cia airĩtu cia 10 years 9 years nĩ tũmerĩte ũhoro wa vaccination na tũkamaririkania mũno. Na no njuge ndĩna gĩkeno mũno tondũ thimũ nĩ ciũkĩte mũno, kuna andũ marahũrĩra makajĩra kairĩtu gaka gaku wenda ndagĩtarĩ waheithirie rĩ no goke vaccination, ngamĩra nĩ kagerio nĩ gwĩkwo vaccination. Koguo nginya airĩtu anini nĩ meyumĩrĩtie, koguo nĩ tũrathiĩ tuonete awareness na andũ kũmenya ũhoro wa mũrimũ ũyũ wa cancer njĩra ya ũciari nĩ ĩrathiĩ ĩkĩgitagĩrwo wega. Na nĩ tũrakĩiguire nginya mũthenya wa ira nĩ njũĩ we nĩ ũrũmagĩrĩra mũno mohoro, ambunge nao nĩ marambirie mũtaratara ũyũ wa SHA harĩa gĩtĩ kĩrĩa wĩikarĩire, challenges iria cirĩ naguo nĩ tũronire nginya rĩu ajumbe arĩa mawĩtĩkĩrĩte makĩambia rĩu kũria ciũria ĩkaĩ kũrathiĩ atĩa na maũndũ maya mangĩ kũringana na gĩtĩ kĩrĩa wĩikarĩire ndagĩtarĩ. Challenge nĩ irĩkũ ciroka na mũtaratara ũyũ? Reke njuge mũtaratara wa SHA nĩ mũtaratara mwega mũno na ũngĩhota gũthondekwo na challenges iria tũkũgweta haha cihote ku addresswo, ũyũ nĩ mũbango ũngĩteithĩrĩria andũ mũno mũno mũno. Na nĩ mahote ona ũhoro wa cancer tũngĩnyitithania ũhoro wa SHA na ũhoro wa cancer njĩra ya ũciari no ĩteithie andũ aingĩ mũno nginya check-ups tondũ kũrĩ kũndũ kwĩrekwo check-ups, kwĩna primary health care na maũndũ maya mothe. No rĩu ũrĩa tũrona nĩ atĩ implementation kana kwanjĩrĩria programu ĩno ĩna thĩna. Rĩngĩ andũ nĩ marathiĩ nĩ marutĩte mbeca no mathiĩ kũrĩa nĩguo mekwo matũmĩrwo SHA ĩtũmĩrwo marũa nĩguo ĩhote gwĩtĩkĩria mũrwaru access health ĩga take time. Ũkoerwo maũndũ maku matironeka system-inĩ, ũgacoka ũkerwo thiũke thutha thikũ ithatũ, agĩcoka thikũ ithatũ kerwo he mĩtambo ĩrĩ thĩ. Koguo hena maũndũ ma implementation ũgatuĩka atĩ andũ ti aiganu kũrĩa kũrĩa SHA ĩkoragwo, andũ a kũruta wĩra ũcio matiganĩte, okorwo nĩ system ikerwo system ĩno kũrĩ kũndũ ĩtigarĩte. Na tũrĩkĩtie kuona makiuga hihi matiahetwo kĩgĩna kĩiganu ya kũ-implement ũhoro ũyũ. Koguo maũndũ marĩa tũrona na SHA nĩ maũndũ ma response accessibility nĩguo wone ũteithio ũcio ũga take time. Tũkona nginya andũ magĩthiĩ makerwo thibitarĩ makerwo rĩu hiria twaheo nĩ SHA tũbeca tũnini mũno. Koguo no nginya wongerere. Rĩu andũ aitũ a Laikipia na arĩa angĩ na kũrĩa kũngĩ mangĩhota kuongerera atĩ ũngĩra mũndũ nginya ũrora live less than $1 a day ongerere ngiri ta 50 kũu no ta kũmwĩra inuke mũciĩ agetere rino nĩ mũrimũ. Koguo ĩno nĩ programu njega. Mamirore ũrĩa yagĩrĩire mathondeke system ĩno, meke investment ya kũmake system ĩno nĩ njega na nĩ straightforward, atĩ mũndũ ona athiĩ ekĩra kĩrore benefits ciake agacina na ihenya. Macoke marie na mathibitarĩ nĩguo thibitarĩ tiga gwĩtia arwaru mongerere. Nĩ tondũ mũndũ akĩrĩha insurance arĩhaga insurance nĩguo ĩmũteithie atekuongerera kĩndũ tondũ nĩ ta insurance. Koguo macio nĩmo maũndũ marĩa tũrona na SHA na thirikari ĩkwenda ĩikare thĩ yongerere mbeca tondũ andũ nĩ mararuta premiums, matiga kũheo kagĩna kanini, magerie gũcokia mbeca iria iroka kuma premiums icio
mũtaratara-inĩ ũyũ wa SHA nĩguo ũhote gũtuĩka mũtaratara wĩna njĩra njega. Tarĩu ona nĩtweka rũgano haha rwa mwana ũmwe kana family ĩmwe marathire SHA ĩrakĩamba ĩretĩkĩra kũruta wĩra no rĩu ũraigua angĩ arĩa marathiĩ gwetha motungata nja wa bũrũri mbeca iria marongerera nĩcio nyingĩ. Harambee thikũ ici nĩkĩo ĩcitithiagwo tondũ andũ nĩmagire nginya mbeca mũhuko wa gũka harambee, ũgakora andũ mena mathĩna maingĩ mũno ma kuongerera mbeca ici. Nĩguo kũrathiĩ na rĩu ũngĩrora ta rĩu na rĩrĩa gwathiagwo India na nĩwagweta wega mũno kauga rĩu thikũ ici andũ mangĩrwo mongerere mbeca gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ harambee ona ũngĩtũmĩrwo kandi mũndũ okagwo na ndĩ na thĩna wakwa. Kwoguo rĩu ta horo wa tondũ rĩu mĩrimũ ĩrĩa ĩratwara andũ India na kũrĩa kũngĩ nĩ ta mĩrimũ ya cancer. Na twĩna macini gũkũ Kenya rĩu macini ciũkĩte na twĩna institutions njega mũno irahota gũthondeka mĩrimũ ĩno ya cancer. Kwoguo mangĩrũgamia rũhonge rũu rwa SHA wega andũ no mahote kũnina mathĩna maya ma kũruta mbeca kuma mũhuko nĩguo matuĩke nĩ megwĩthondekithia. Nĩ tondũ maisha nĩ maritũhĩte, inflation yũkĩte, nĩwona maũndũ marĩa mekuo kwoguo andũ makwenda mũbango ũyũ wa SHA ũthondekwo wega nĩguo andũ aitũ kwanza mĩrimũ ĩno ĩretwo non communicable disease na nĩho cancers irĩ nĩguo mahote gũthondekwo matekuongerera mbeca. Tarĩu mũbango ũyũ warĩ project ya President William Ruto nĩ akiugĩte nĩ egũkorwo akĩũrutithia wĩra wega. Nĩ tũronire mũthenya wa ira nginyagia ambunge a thiriti yake kana Kenya Kwanza makĩũria SHA nĩha mũrahĩtia, nĩ tũrenda anja cia kũrĩa mũrahĩtia, nĩ tũrenda kũmenya nĩkĩĩ gĩtararuta wĩra tondũ rĩu kĩrĩro kĩa mũingĩ nĩ gĩkinyire ona kĩririkane ona mũtumia ũrĩa wetagwo Njoki ũrĩa wĩrĩga kũnyitwo kana agĩthiĩ thĩinĩ wa ministry. Koguo nĩ communication ĩtarĩ njega kũringana nawe gatagatĩ ga SHA na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ haha tũrathiĩ tũkorĩra. Nyambe njuge mũtumia ta ũcio matikamũtware igoti-inĩ mapema macokie ngiri 50 cia bodi marore nĩ tondũ mũtumia ũcio nĩ kĩrĩro ararehe on behalf of the public nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mekũrĩa SHA. No tũreciria SHA matireharĩirie wega kũ implement program ĩno na nĩ tũrona hena kwaga kũnyitanĩra wega between the ministry na andũ a SHA. Hena handũ hatanyitanĩtwo wega na nĩo tũrauga nĩ implementation. Tondũ tukeyũria atĩrĩrĩ kaĩ SHA ĩno mateharĩirie wega rĩrĩa meheririe NHIF na NHIF nĩ yarutaga wĩra wega mũno na rĩngĩ na tũgakinya gwĩciria twĩna mandagĩtarĩ na arĩkorwo NHIF nĩo mageririe kũfix tũmaũndũ magarie gwĩkĩra tondũ gũtirĩ magarie kũfix tũmathĩna tu handũ ha kũrehe program ingĩ njerũ makĩgeria kũmĩ-implement na ihenya matiarĩ na kĩgĩna gĩa kũigana matiahotete gũthondeka staffs wega na training na maũndũ macio ona gũ-source for the system. Nĩ hingo system ĩrokera tuĩka ĩrahũthĩra AI nĩ hingo irageria kũ-implement maũndũ macio mangĩakĩtwo mbere. Koguo tũgeciria atĩ matiharĩirie wega nĩ tondũ NHIF nĩo mangĩambĩte makamĩthondeka wega makamĩthondeka wega ĩrutage wĩra paralelo ĩno nayo SHA yanjĩrĩrie mamĩkĩrĩre maũndũ mothe nĩguo makĩeheria ĩno NHIF nayo SHA ingĩrĩre ha tondũ implementation nĩyo ĩrarehe thĩna. Tũkona SHA management body no nĩ mabunge maranegenete rĩrĩa kũrarũgamĩrĩra official ũmwe wa SHA na ndanahota kũheana ũhoro ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu tũkona hau nĩ harĩ handũ matanyitanĩire wega na gwĩciria kĩrĩro gĩkĩ kĩa mũingĩ nĩ gĩkinyĩte handũ rĩu ona o tũkĩragwo nĩ njega tondũ ririkane ona kũrĩ ona mbunge amwe mathiĩte makarugũria kwao na kĩ no andũ arwaru moka thibitarĩ-inĩ cianyu makona mathĩna maya rĩu no nginyagia andũ makue nĩgetha ũndũ ũcenjio no nginyagia andũ mone thĩna piũ nĩgetha changes ta ici twĩke solution nĩ kĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ingĩciria ona arĩkorwo tũhota kwĩyũria na arĩkorwo no magĩcokia NHIF ĩyo ĩhotage kũrũgamĩrĩra andũ aya nĩguo ikuũ ici ciehere nĩ tondũ SHA clearly matiharĩirie wega na wona yathi na mbere ũguo matekũmĩthondeka wega nĩ tũkũ-lose mĩoyo mĩingĩ mũno. Tũgeciria na arĩkorwo no magĩcokia NHIF ĩthiĩ na mbere ĩthiĩ na gũthondeka andũ mamĩthondeke tũndũ tũnini. SHA nĩ tũrauga nĩ njega mũno korwo no ĩrũmĩrĩrio wega ĩrũgamĩrĩre wega
ikiro maundu maria magirire okorwo ni staffs matrainwo system ta icio cireho wega icio cia AI na ki meharirie wega makorwo na undu ma guthondeka andu tugeciria NHIF no icokio na ithiage na mbere okay so that ithondekage andu magicoka guthondeka SHA eno na ma take time tondu matiari na time ni program yo ni yaharakishirio na ihenya muno uguo mamithondekage uguo niguo kuri mundu urajuria kiuria giki ndikani giaku no ukiheane woni waku aranjira etagwo Ndirango na arauga atiriri riu mundu wina murwaru ri ni arathinika muno makiria thirikari ndukimia device uria ingitwikira tha ici na tene nturarihaga NHIF uria kwagiriire kuri andu matarekwo nginya etagwo aya cancer yes uria tungiciria thirikari ni yagirirwo ni yumire mbere uria athungu maugaga you bite the bullet moe uhoro uyu wa andu aitu tondu andu aitu marakua ni maraumia muno na tondu NHIF ni yarutaga wira ucio mamenyera gwetha kigina ya guteithiriria mathibitari niguo mahote guthondeka andu aya tondu riu uguo kurathi na mbere nitukuruzi mio mingi muno tukigeragia guthondeka SHA koguo thirikari yone kana no ithondeke emergency fund kana iki uria gwika ikona mbeca niguo andu ta ya cancer mathondekagwo ona SHA eno igithondekagwo koguo no nginya meke kaundu na mageria gu subsidize no mari nginya na thibitari ici cia private magie na deals na mamere riu ri nituteithanie u mathondeke partnership ndio cio magendelea kuona services ona SHA igikagati tondu na kuri andu aingi marathie thibitari cirahuthagira NHIF hau kabere makerwo riu SHA ndiraruta wira kundu guku na makerwo marihe out of pocket riu no imagine mundu ni athie na cancer stage maybe riu teno to ya njira uciari turaririria mundu ni athie agithi gwetha mbeca icio gakora stage iyo riu na kuria cinago riu ona ndage cooperation riu no abwira mbeca ino na hihi ndiguo no kona mundu ucio na maisha make no matuike magukuya ona aria matari arwaru he mundu uranjirire twi mweri uyu wa cancer aranjira ona andu ni maretigira guthimwo kana guthi kurorwo tondu ni ugwitio bia na hingo ona ukiambiriri ugire andu aingi maraikara na ndora imwe uguthie woneke wambia riu stress cia mbeca na cia murimo kaba wambe wikare uguo nginya maundu magire na riu ni ukona riu uria wakiuga turari horo prevention riu situation teo riu na mundu ucio ndangihota ku prevent na tugaga riu mithondekere ya cancer na by the way cancer no treat 100% ikwenda okumenyekana kabere riria maundu mahana uguo mundu ucio arecerithiria na kabada gagithia kimenyage kaba gikarange utondu aguthietio bia agebia koguo twina hatikaini na nitukwenda thirikari yecirie uria iguteithia andu aya aitu irore options yarie na private hospitals yarie na donors na thirikari iyo irute kigina kimwe gicoke mwena uyu o magithondekaga mwena uyu ngiugo niguo tureciria kaundu kangi ngienda kuigua ugi waku ni uhoro wigi ni urakionire kuri America maundu maingi megi ugima wa mwiri ni marakieherire thiini wa gitaru giki kia Africa undu uyu ni gutuhutia pia ndagitari nitukuria thina na nitukuria thina na togu president wa na kuria arakiugire mehere WHO na no organizations cia America ni cikoragwo ikichagia mbeca igicitagwa PEPFAR na do Clinton Foundation organization tradition ni hiaga mbeca kigina na gwicirio ko ndirahetia muno about 45% ya mbeca cio kana uko koguo nitukuona thina koguo thirikari ni kubatara ibange imenye ni atia tondu andu ni mekuria thina na programs nyingi muno ta cia HIV screening ona cia cancer njira cia ciari idipendaga muno no ngithi mathibitari ni ukora na USAID na organization ta icio nicio iteithagia riu koguo gwikoma maundu na kuti mega ona guku maundu ni meguthuka meguthuka kuritana kuri thirikari ndirona mathaa maitu ni kurikirira mararikirira ritana rianyu inyume thiini wa medical field ino yothe na nigetha twethe kihonia tondu bururi uno witu riu ria tungiuga twita madagitari ni ati ni twagiriirwo ni kumenyerera andu aitu tondu twina jukumu ya kumenya twina madagitari twina thirikari ati health ya andu ni first priority na ni pillars in many constitutions kumenyera health thirikari tumenye uria tugwika andu othe manyitanire SHA
tutirarega ni mubango mwega muno na mubango ngikaega muno ukirikia guthondeka wega niguo wanjirie kumenyerera andu tumenyerera tugwika either ni kigena kingi tugwetha turehe mwena uyu kana tunyitanire na andu angi oko ni private doctors ona businessmen kutho tumenye uria tuko empower thirikari cia thirikari tuheane sort of free services kaira mubango wa SHA wagirite. Haya, ciugo ciaku cia mwisho ndagitari ndirona mwanake witagwo Martin Munene ni ngira ni undu wa thande cia kiumia. Ciugo ciaku cia mwisho no ukihuthira kamera eno ani ngatho ni undu wa gututhomithia. Thank you muno. Uria ndingira andu aitu andu matigakue ngoro ni tuthii na mbere guthii guthondekwo mathibitari-ini ni tunyitanire ithuothe gaka ni kahinda ga kunyitanira o twetererie thirikari ithondeke horo wa SHA. Undu ungi ndingiuga cancer ciothe to cancer ya njira ya uciari cancer ciothe ni kumenyekanaga tene. Cancer ni ihonagwo ungimenyekana tene ni uguthondekwo na urikie kuhona na urikie guthii na mbere na wira waku. Andu na twira kure koragwo ni ngoragwo thibitari etagwo Savannah Hospital hare Upper Hill ndi murigitani wa atumia koguo cancer tena njira ya uciari ni wira wakwa na ni heanaga devices ni hotaga ku direct andu kuringana na uria mundu oka koguo mundu no ahurire thimu no ajerere ni ngorikia kumuteithia. Jina haya sawa. Ona mwena uria ungi ni andu ni magikenio ni ndeto yo na maugano wa githomithia wega na thirikari riu niyo etigeirwo murigo uri wothe. Thengiu muno ndagitari ni undu wa kahinda gaku studio cia Inooro TV. Mwena uria ungi wa studio ndakiona jamba jethe Martin Munene ni akihariirie wega ni undu wa thande cia kiumia giki atumenyithia uria maundu maraikaraga anini ya president eri omwe eherete omwe wiho marabirie riu kuga ciomburane. Martin Munene mwarano kuriwe kwambiriria ndagika eno guo ni wakwa ndarikia na ndakena muno mwirori wa Inooro TV agikorwo ndina kugeithia Martin Munene ni agukorwo akioya kamweke kau akorwo agithoma ndumiriri citiganite. Riakwa njitagwo Gishimwe Joseph ugie na utuko mwega. ni muthenya wa mwisho wa mweri wa mbere wa mwaka uyu wa 2025 na ni muthenya wa mwanya tondu ni kuga tutigetie mieri ingi 11 mwaka uyu korwo githira na gikorwo wari na maundu atanyite gukorwo gika mwaka uyu no nginya ukorwo no wajitie gutashukia makinya macio na tukirora na thutha uria kiumia giki gikoretwo gikihuana tukorwo tukihutiriria maundu mamwe muruna wako gwitwo Gishimo Joseph akorwo akihutiriria no maingi maria makoretwo makihanika mwena uyu kana kiumia giki ni maundu ma uteti na tukienjereria kindu gigwitwo mung'ethaniro ni ukoretwo makinyitana na magakorwo makiuga ati mena muoroto umwe wa gukorwo makigata President William Ruto kuma wathani-ini guka ni mwaka wa 2000 kana githurano kia mwaka wa 2027 kamundu gwitwo Gachagua are munini wa president no ahagurwo agikorwo eherete thirikari-ini no tutirakoretwo tuonete aingirite mwena wa mung'ethaniro na kuingira gwake kwanjirie mwena wa Gicugu nituonire agicemania na mutongoria wa kiama kia na Kenya Martha Karua na ni mathire nginya makimutwarira Goima na guikorwo na athuri mahoyaga na gukigia na andu maraina na maundu maingi makihanika no thiku nini thutha ucio nituonire Gachagua mathie manyitana na atongoria angi a mung'ethaniro nio Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa na angi reke tukorwo tukigwa maundu mamwe maria makorirwo makiuga hindi ria macemaniria. Let us work together. Let us look for the Gen Zs, those young people I've shown you here, in your constituencies, in your counties. Those are the game changers. Those are the people who are going to decide the next election. Muatafute, let's mobilize them. Let us register them as voters. Let us push for the ID. Alienda kwenu siku 6. Kwetu, he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna kanisa hajaingia. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And you would memorize, you are very impressed. Anataja barabara wakikuyu wanasema Sasa anakuja kwenu Musangarere. Mumalamu. That is the same script.
Gachagua agitariria uria President William Ruto ahuraga campaign gitaro-ini gia gatagati na kauga aikari ingi a gitaro gia gatagati ni mamakagio ni uria amenyaga nginya matura na farafara na tafarira iria okaga kuruguria na ingi makimurumirira no augite ndegwitikira President William Ruto gukorwo gicoka gitaro-ini gia gatagati na kauga ati uge uria ari naguo thiini wa gitaro gia gatagati President William Ruto ndari naguo kahinda-ini gaka no uririkane ni kuri andu marakorirwo maingira thirikari-ini no umwe wao ni mundu ugwitwo Kabogo. President William Ruto ni amurire andu atatu kuma gitaro-ini gia gatagati makorwo makiingira ndundu-ini yake ya minister, umwe kuma kuria Naikuru, ungi kuma kuria Nyeri, no uyu kuma guku Kiambu. Na William Kabogo uria ni minister wa wonjoria wa nenda-ini na ukinyaniria augite ati niwe arora araigwa ena uritu na hinya wa gukorwo agiteithia President William Ruto gucoka gitaro-ini gia gatagati na kauga ni gukorwo akiungania gitaro gia gatagati na gukihoreria na gucokia mwena-ini wa President William Ruto na ni ugite ati aheo ndumiriri ni President William Ruto ni gukorwo akimikinya gitaro-ini gia gatagati na miheane na yamukirwo na arauga uguo niki tondu ni tukoretwo tukiona thiini wa gitaro gia gatagati kuma ndumiriri cia thiguku cia thiguku na ginya ndumiriri cia mathiko cia president ciageria guthomo guku gitaro-ini gia gatagati andu marauga matiracienda na makauga ni maiganite no Kabogo augite we ena uhoti wa gutura president central na ena uhoti wa gukinya ndumiriri ya president. Reke tuigue murugamo wa Kabogo. Hiyo kelele iko mlima itakuja kwisha. Wewe ukue jikoni mahali kunapikwa, alafu ukishafurushwa umetoka nje ya jikoni unaanza kusema unajua bwana alikuwa anapika sumu ananipatia niwapatie. And those who are saying mlima iko shida, mlima haina shida. Mimi nitaenda mlimani baadaye na nitatumana salamu. Kabogo arauga kirima gutire na thina na maundu mothe marathie na mbere no maundu ma gukorwo makihetuka ni gatukarahituka na haria atigeire nake munini wa president Kithure Kindiki akiorera na ni amerereirie muno uria wari munini wa president Rigathi Gachagua na akamenereria miario yake ya kuga ati President William Ruto egukorwo muthamaki ugwathana itena rimwe tu na akauga ati Kindiki akauga ati agerie muno mundu gwitwo Gachagua ageria muno kugeria kuhe President William Ruto gitio tondu hindi yote ti yakinya ni magakorwo makimuonia ngangambute na omothe munini wa president ni uma kuria Nyeri gukorwo akana kuoneka agitwara bara ino ya kiuteti kuri Rigathi Gachagua na kurerikana ni njira marathondeka ya gutigirira ati President William Ruto ni akinya. Athathauri a uteti makauga kungithio o uguo kurathie kwa gukorwo gitaro gia gatagati ni gikuhorera no angi makauga gutire undu ungiuka gitaro gia gatagati gicoke thirikari-ini ya President William Ruto. Reke tuigue mierio ya Kithure Kindiki munini wa president. There was somebody in this office, today is not here. Now he is giving us ultimatum from funerals. How he will make William Ruto a one-term president, as if that is an achievement. William Ruto's objective is not to serve for 2 terms. It is to use the time that God will give him in office to bring transformative programs. Usitutishe ati rais a one-term president. And pia watu wengine wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one-term president. That is your objective. Kithure Kindiki akauga ndaretigira gukorwo ati no makorwo magiathana itena rimwe no akauga kahinda-ini gaka ni kahinda ka wira na gikorwo mungethaniro muoroto wao no kuingata president akauga matire na muoroto mwega na nimagwo ni gukorwo magietha undu ungi mangira a Kenya. Nake uria wari president wa kana wa bururi wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta ni akoretwo agitara thirikari na kuga thirikari na Kenya matiagwo ni gukorwo magiteta makiuga uteithio uria raumaga bururi wa America ni wakorwo keherio gukorwo tugikatia augite ni kahinda mabururi ma Africa Kenya umwe wamo makorwo na mitaratara ya gutigirira ati ni mahota kwihanda na kwirugamia na kurugamirira mitaratara yao. Reke tuigue mierio ya President Uhuru Kenyatta. I saw some people the other day crying, oh, I don't know, Trump has removed money. He said he's not giving us any more money. Watu wanalia. Why are you crying? It's not your government, it's not your country.
he has no reason to give you anything. I mean, you don't pay taxes in America. He is appealing to his people. Shauri yenu bana. This is a wake-up call for you to say, okay, what are we going to do to Uhuru Muigai wa Kenyatta akauga ni kahinda thirikari cia Afrika na nginya thirikari ya Kenya ikorwo igika maundu maria a Kenya marenda kana ikinyanirie mitaratara ya uthii wa na mbere na guteithia Kenya tondu niyo ikoragwo ikiungania tax kana ikoragwo ikiungania igoti ria a Kenya. Na tukiuma thiini wa bururi wa Kenya tuthie haha ti handu haraihu muno ni DRC, bururi wa Congo. Bururi wa Congo riganitie na Uganda na Uganda ukarigania na Kenya, na nigukoretwo na bara iratongorio ni gikundi gitagwo M23 makingethanira na thirikari. Na President William Ruto ni akoretwo akigeria kurehe bururi wa Congo ukorwo gitiga bara na andu makorwo makihorera, na ni erega kuga ona ni eranirie na president wa Korea France akigeria kumuria mamenye uria mangika ta mabũrũri kana mabũrũri mangi mananja uria mangiteithia gutigirira ati Congo ni yatiga bara. Uririkane Congo riria kwagia bara Kenya ni ihutagio tondu ni bũrũri umwe wa mabũrũri maria indo cia Kenya ciumaga igathie, na ni koragwo igiteithiriria bũrũri wa Kenya kugia na mbeca tondu ni makoragwo makionjoria kuria Congo. President William Ruto ni arakorirwo akiruta ndumiriri ta muikariri giti wa ngwataniro ya mabũrũri ma gitaru giki kia Afrika ya irathiro. Reke tuigue miario ya President William Ruto. This is a situation that has festered for 30-40 years. We've had a UN peacekeeping mission there for the last 20 years. We've had forces from the East African community in and out. We've had forces from SADC in and maybe out. So there is a complicated. President agatariria ati ni gukoretwo na mabũrũri marathie kuria kwa bũrũri wa Congo kugeria kurehe thayo. No uririkane kwina ngucanio gatagati ga bũrũri wa Congo na bũrũri wa Rwanda, makiuga ati Rwanda niyo ikoretwo igiteithia ahurania ya M23. No president wa Rwanda ni aregete. Na tukirora thimo ya kiumia giki irauga ati Wainagani eroragira na warugaga ni atofokaga. Ni gutariria iragitariria kauga ati wahota kuona mundu handu umuthi tiho ukamukora rucio, wahota gukorwo iguru akamukora rucio ethi, kana mundu withi umuthi tukuga ni hwatoire ahota gukorwo he hindi ari iguru. Iyo ni thimo ya kiumia giki gutigira hau ukorwo ukimirora. Na tugithie kuria nenda-ini turore maundu mamwe maria mutwirite turamuritie kuria rurenda rwa Inoro TV, Facebook, kana ni mureciria muroto wa William Kafo gukorwo akirehe President William Ruto no kuhoteke. Na andu aingi marauga hena mundu retwo Sweet Saint akauga ati thina wa gukorwo mundu gituro-ini ta kiu ndakoragwo akimenya wega uria ground irauga. Mundu retwo Saira Weston akauga Kafogo arahenia muhenania, na he mundu ungi urauga ati Ruth Kimani akauga Kafogo ndangihota gukorwo agikogwo, na hena mundu ungi uretwo Shiko Lucas akauga ati kwedia President Ruto Central nita kwedia nguruwe kuria Saudi Arabia. No andu amwe aria matwandikiire kuria nange magatwira Isaac Gige, mundu gwitwo Githaiga na mundu gwitwo Jaribeba magatwira ni maratwirorera kuria ceceni-ini ya Inoro TV. Otoria gicimo Joseph egutaririe no nginya tungiathoma ndumiriri cia area 3 nigetha tuigue uria marauga. Ni ndauma haha gutiga moko-ini mega ma Simon Kibe, na thutha wa Simon Kibe mugithi ukorwo ukirehwo ni Joy wa Macharia. Ni njitagwo Martin Munene mutauri na njira cia kwetagwo Lizo Ngare, na ngakuririkania ati mundu wa bata, mundu wa goro, mundu muthaka akoragwo ahuana tawe. Ugie na utuku mwega. Muciĩ ũyũ tũcerete ũmũthĩ wĩ mwena wa Ngorika, Ndũndũri, kaunti-inĩ ya Nyandarua. Aya nĩ andũ macokanĩrĩire a bamĩrĩ ĩmwe gwetha Jemima Wangui. Jemima Wangui nĩ mũtumia worire na njĩra ĩna kĩriga mũno nyina wa ciana. Amarĩtwa njĩtagwo Morris Mwangi wa Mutha. No turetha nĩ maitũ mũnjiari, na nĩ niĩ kĩhinga nda gĩake. Nĩ niĩ atigire ndĩ mũnini agĩthiĩ.
na otoguo muraigua orite kwa ihinda rĩa mĩaka 15. Ihinda rĩa mĩaka 15 andigire ndĩ wa mĩaka 15 tondũ thaa ici ndĩ na mĩaka 30. Arĩ mũtumia mũtungu halafu ũthiũ wake rĩ ndarĩ mwerũ na ti mũirũ. Mĩciĩ ĩ maũndũ maingĩ mũno. Mũtumia ũyũ ndĩrerwo maũndũ mathũkanire endia mũgũnda manyitanĩire na mũriũ wake. Haiya. Ũhoro ũcio warĩ ũhoro wa mĩgũnda ndingĩũtarĩria ndiũĩ tondũ ndarĩ o mũnini. Niĩ kwa ihinda rĩa gũgĩthama rĩ nĩ kwĩrwo nderirwo nĩ tũrahama tũthiĩ kũndũ kũngĩ. Na nĩguo twagĩthire Karaũ, na twathi Karaũ ndiaikarire kũu, ndoirwo nĩ my sister ũrĩa wĩ Kĩhinganda kũrĩa airĩtu tondũ ndarĩ o cukuru ngĩthi gũthomagĩra gwake. Na rĩu ngĩthomagĩra gwake nĩkuo ndanyitire riboti atĩ mami nĩ aumire Karaũ na agĩtwarwo Naivasha. Na atwarwo Naivasha rĩ mũmũtwarire ndaheanĩte riboti kana nĩ amũtwarire Naivasha. Nĩ gũthingĩrĩria arute kũrĩa mũkũrũ arĩ nĩguo acokire kũheana ũrĩa amũtwarire. Niĩ baba agĩthikwo ndarĩ wa mwaka ũmwe na nuthu, koguo ndioĩ baba. Ũrĩa ndatigĩtwo nake nĩ mami. Twenda tũteithie mami witũ nĩ orire 208. Ora 208 rĩ aikaraga kũndũ gwĩtagwo CCM Ndũndũri. Makĩendia mũgũnda magĩthi tũra rĩtagwo rĩa Karaũ. Mathi Karaũ rĩ nĩguo aumire hau maikarĩte na brother yakwa. Mendia mũgũnda nĩguo mathire na kũu magĩcoka mwanake ũcio witũ akĩmuoya agĩthiĩ Naivasha. Athi Naivasha rĩ no tũtiamenyete. Nĩ ndoete ikinya ngathi ngamũria kũrĩa mũkũrũ athiĩ rĩu twanjia gwĩciria ũhoro wake. Nĩguo twathire ndathi kwa kĩnjĩra amũtwarire Naivasha handũ amũkomboreire na akĩmũigĩra ngũnia 3 cia makara. Rĩu rĩrĩa makara mathirire oirwo nĩ mwene buroti. Mwene buroti amuoya rĩ nĩguo acokire mũkũrũ aikarĩte rĩ twathiĩ ho rĩu mwene rĩu ũcio atwĩraga rĩ mwene buroti rĩ agĩtwĩra mũkũrũ aramwĩrire ũũ atĩ we rĩ ena ciana ciake na rĩu rĩ aronire wega atige kũmũgia tondũ weti wake nĩ athiĩ gũcaria we nĩ erĩmagĩra. Nĩguo amwĩrire akĩmwĩra nĩ athiĩ no ndamwĩrire kũrĩa athiĩ. Kumania na hau gwacokire kũgĩthiĩ atĩa? Ke brother yo yakwa ngũrũ na no mendirie na gũtirĩ mũndũ merire. Mario eri mami na mwanake ũcio gũtirĩ mũndũ merire. Ithuĩ twacokaga kũmenya thutha. Niĩ ona ndamenyire mũgũnda nĩ mwendie mũthuri wakwa hĩndĩ ĩyo macemanirie nake taũni. Akĩnjĩra tuma na mũkũrũ na njĩra tũngĩmwenda rĩ tũmũkore Karaũ mũgũnda nĩ marendirie. Maikara CCM handũ hetagwo headquarter cukuru-inĩ ya CCM niho maikaraga. Mũkũrũ ndarĩ kĩndũ ona hĩndĩ ĩyo twathi Naivasha rĩ twerirwo ndarĩ ona kĩnĩ ũcio wa mũkomborithĩtie buroti na rĩu nyũmba ĩyo aikaraga na ndarĩ ona kĩ tondũ rĩrĩa makara macio ngũnia 3 ciathirire rĩ mũndũ ũcio nĩwe wamuoire amũheage irio ta nyina. Atwĩraga niĩ ona ingĩkora mũtumia ndĩrakora mũtumia wakwa tamũhete irio ngoya irio ngamũtwarĩra ngamũhe. Agĩcoka mũtumia ũcio wake agĩtwerethera kũrĩa athire rĩ tondũ mũtumia nĩ ndagũtwĩta atwĩre akĩgũtha mũtumia ũcio wake rũhĩ. Mũndũ ũcio rĩu aikaraga na cũcũ. Nĩ mũrĩ mwaigua kuonekana gwake? Niĩ hakwa personally ndanjirie gũcaria mami 2012 nĩguo ndathire kũmũcaria rĩa mbere na twarĩ niĩ na sister yakwa ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa mũnini kũrĩa airĩtu nĩguo twathire mwena wa Naroko. Na twathiĩ ngũka ĩyo Naroko ndarariga mwaruta mbica yake ndarariga no nĩ mũrerwo mbica ĩyo ahana tiguo thaa ici ahana nĩ mũhinyĩrĩrĩku na kũngĩ tũkerwo na magego maya mũramuona namo thaa ici ndarĩ namo mothe. Rĩu ithuĩ nĩ twathiĩ ngũkire nĩ thiĩte kũu maita matatũ o niĩ o ngĩmũcaria na o ũrĩa ũramũcaria ũrerwo ararĩ haha arauma arathiĩ hana. Na rĩrĩa twathire kũmũcaria na my sister mũkũrũ tworia andũ a mbere rĩrĩa twacokeire hau matũririe kaĩ muoni nĩ mamu wanyu tukĩmũria nĩkĩ tondũ ahana o tukĩmwĩra ĩhĩ ũyũ nĩ mũirĩtu wake. Rĩu niĩ nĩ ngona ruo rũingĩ mũno
na nikio ndirakinyire ihinda ria ndikoragwo guku ndokire mweri wa 8 na riria ndokire ngikora bado gutire kuonekana gacira tarionekana no kuigwikanaga nikio ndoire ikinya ria kumucaria inyuĩ mwathire we wa gibindi kiu giathire riu tuikarite ri niguo twacokire ningi tugithi na kuu Naroko riu twauma riu kuu tukigere uraini ya Godi tugithi Naroko handu hetagwo Makara tugikora handu arimite mugunda ika mugunda ucio ika ri hau niho twerirwo araikaraga haha no ni arathamire ni heho arathie no ndoyo kuri arathire tugicoka tukiuma hau tugithie mwena wa mwisho wa Arami ningi twathie na kuu ri twikora Rubawi tukirwo araikaraga nyumba ino na aratigiria miriha mieri 3 no ndoyo kuri arathire ndaugaga agithie atigagwo ari ana agathie tukimucaria wiki ngima niguo twakinyire handu riu tukinoga twaninire thiku 3 riu rikoretwo ri ihinda iritu kuri aria matari na thiritu na wendia wa mugunda na no nyende muno piu nginya Ngai uri iguru nioi no nyende acoke timone kana hana atia mam ona wendia mugunda tutiguthuire ona ungicoka gutire mundu ungikuria kiuria na gutire mundu ungikuria gwathire atia kana ni atia gwathire ithuĩ no gukuoya tungikuoya na tukuige uria kanyamu karia twinako kuma thie ni tuongererekire kuri mamwitaga maitu atatigite ni maramwita maitu na riri tire ria tene andu matari no hoti thaici andu mena hoti ona ngeigua ndegucoka kuri ucio mukuru kana kuri uri ungi ni oke kuri ni tutiri na bata arute wira tuna bata tumuone hau kiria giothe ariendaga ni arionaga tondu miaka yake ona ni mithiru ya kuruta wira ni mithiru ya kurura tondu mundu egwikinya miaka 85 mwetereire arute wira uriku nini ni kihinganda giake tari mwana ungi na turi 10 na kuma uthie gutiri uri wehera turi oho mena mwihoko ni akuonekana mihari ari muoyo na kungikorwo marakara mau ma mugunda tondu hindi gwa ikinya ni kwendio mugunda na niguo baba akimutigiire ni honaga uboco wake ni honaga urimi wake ndoe guthinika ni akinya handu ha guthinika nona ni kuona murigo hari angi kiu nikio gitumi kingikorwo kinene muno kiu kia mugunda no uri ngimhoya mugunda na wendio Ngai ni aturathimire na kirehe ngi ndagubatara gucoka kuri yo ni marona no akorwo akirorera tabarira ino ya wathire ku no wandigire ndio munini tondu ndakire cukuru no ni riboti ndaiguire ati ni wacokire guthie ni tugucaritie kwa ihinda ria miaka 15 na ni wiguikaga kiria ingikuhoya angikorwo wathiite wina marakara twiko wa kurohoria marakara maundu mau ma uhoro wa migunda ni mathirire coka na muci utucokaniririe tondu kuma wathire tutire twacokanirira kuma uria munene nginya karia kanini ona angi no kumaigua tumaigua na thimu ona twameta tucokanirire matihotaga guka tondu moragia maroka macokanirire ku twakuhoya coka na muci nitukwagite kwa ihinda riu nene Mami Jemi Mawangui ndirakwira hari uri tukumisete muno na ni turakwenda muno turi ithuothe no ngicoka no tukene tungigua ngoro citu ciganĩire muno na Ngai wa muonie gukurathima Eterera o mwathani giana hinya na ndugakue ngoro nduma ya thenga tugekora kigongona-ini riũa rĩaratha tukamũkĩra kiugo kia muoyo ciana ciarurumuka igatutheũra gĩthithi
Covenant tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie hingo ciothe ciahanda thaa 3 tugakurehera mitha theri. Thaa 5 tukarika makanitha ngũrani ngũrani. Na ndũkariganĩrwo mũtukanio wa nyĩmbo nĩ tu. Tikũngĩ tiga rurumuka. Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbaara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuo kĩa Esther Njeri Ngũngũ Gĩkundi. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Harrison Gĩkundi Maina. Nĩ mwarĩ wa tigaire Enos Ngũngũ na Grace Wanjirũ Kĩrogo Kahuhia Mũrang'a. Nĩ nyina wa Emma Wanjirũ, Nicholas Maina.